Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathii na mbere wega. Indi Ndiritu na Bani Saroni ni makorwo magika kiundu giatiga andu megegeire guku nenda-ini thutha wa kumburania ndeto ciakorwo ikihanika muthi uria Karen Nyamu aracelebrataga birthday yake. Indi na Bani Saroni makorwo makiumburania maya o yothe guku social media live iguru rigie ndeto iniwe koretwo igitamba muno guku social media igie kana hihi muthi wa birthday ya Karen Nyamu. Samido niwe wa postire Karen Nyamu niwe wakioire thimu ya Samido na agikorwo agiikia gabica na akiandika caption iria yandikire. Andu aingi makoretwo makiorota caption iyo makiuga ati Karen Nyamu niwe wendete kwaria tumiario ta tutu ati ni makihanaine na Samido na tumaundu ta tutu agikorirwo tukiandikwo in this caption yagipostirwo muthi uyu wa birthday. Endi Afoso kwaria ndeto ici kuona mashabiki ni marakoretwo makimutindikira screenshot iyo makienda kumenya uria aragiciria iguru rigie ndeto iyo na kuona andu aingi ni marakorirwo makiuria ati kana hihi Samido niwe wa postire Karen kuona kuma riria makimenyanire we ndari mutugo uyu wa gupost. Andu aingi makiuga ati kwina hotekeku handwriting iyo ni ya Karen Nyamu. Endi na Bani Saroni ni meyumiria na makorwo magiikia mbuthu guku social media. Mundu gwitwo Endi Ndiritu akwandikitie akauga mimi sijipost, mbona unifiche kama unanipenda. Na mama ke Boys agikorwo agicokeria Endi akimwira lazima tukue vichwa ngumu this time round. Makionekana kwaririria ndeto iyo igikoretwo igitamba muno guku social media kuri andu marekuira ati Karen Nyamu niwe wagikorirwo akioya thimu ya Samido na akijiposti muthi wake wa birthday. Icio tutiguciaria makiria. Thengi muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ku make sure ati ni urata notification yaku niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu. Tucemanie na next one.